Komishina wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga augete ati nimekunanira njung'wa na arugamiriri na aramati a migunda iyo niguo ihote gucokio rungu rwa muingi. We are going to map all public land zile zimevamiwa, and we are going to initiate action ya kurecover hiyo ardhi ambayo ni public. Hamwe na migunda iria ikwagirwo ati ni igwatirwo ni andu kiumbe ni hamwe na wa thukuru wa Kist Kiambu uria athuri a Gikuyu makayaga ucokio urugamiriri-ini wa thukuru. Mugunda ucio ucokerio thukuru, nyumba icio cia thukuru ciakitwo ni thukuru icokerio thukuru, indo iria ciothe ta kahua kau itamenyeka kuria ithiaga icokerio thukuru. Kama umevamia road reserve, sisi tuna support KENHA to clear road reserve. Kama umevamia ardhi ya shule and management ikija kwetu tutawasaidia kutoa. Mugunda ungi ni uria wahuthirirwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu gwaka mutambo wa kuiga mai ma giko kana sewage gugitweka muingi ndworirio mawoni maguo. Tabarira iyo itwikaga ni yahutirie migunda ya andu kiumbe. Kigira tukihoya ni mugunda witu ria uiganaga wothe ni 72.3 hectares, 73.2 hectares wothe urihwo kambuni ya Githunguri, nigetha kambuni ya Githunguri nayo inengere shareholders othe marihi ma broti ciao, hamwe na migunda ya macukuru na iharo kwigairwo ni itanga iria ciendaga gwaka manyumba ma guikarwo. Mitito na ciarero cia barabara onacio no cigairwo, na uguo ikinya ria gucokia migunda ino moko-ini ma muingi ni uguteithia na unyihanyihie uhahami. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tumeona vijana wamekuwa suba na tumeona hapa.